Neti onathegia waruhongero akora mata thogora wa maguta guko furuli ni ruo EPRA kwanderera kugoithia thogora wa maguta na shiringi emwe uhoro uyu ugi ni maugete ati kana ni utigete andu aingi na nganja igurwa ngi kongerereka kwa igoti ria uthondeki wa farafara ni ria riwikaine ta RMLF na igoti ria batirite kuma shiringi 18 gatagati ka mweri wa gatandatu na wamugwaja ginyege shiringi 25 na thengia wa maonia mamu ingi kuoyo maria mara mareganite na nyongerera ya thogora wa maguta na minister wa hau kafere wa ruhongerwa ukui furuline na farafara Kipchumba Murkomen nianireire ati nimegukorwo magitia maoni maya ma a Kenya na ugwo tigwo wekikire ma telefari makiongerera kana makiongerera shiringi mugwaja igoro ya besha iria makoragwo makiriha kuria checeni ni cia kugura fetro na dithoro. Ali 40 gaidie na thogora wa maguta guku fururi ni nekwa gituhe mweke wa kwamba wikiria oro hanini.